Kurugorio kwa ihiga riri ria kiririkano kurehete mwihoko kuri ikaria itura riri ria rugongo ruraya mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a kuona ica ikuhi utheri wa thitima ni ukumakinyira. Aikari ni magathireirie tabarĩra ĩno makiuga thengia wa gukorwo mari arĩmi a macani makoretwo makigerera ihinda iritu gutwara macani cienderio-ini magĩtigĩra gutharĩkĩrwo rĩrĩa kũrĩ na nduma. Mĩo nĩ ratũteithia na maũndũ maingĩ niĩ ta niĩ mwene nĩ tondũ ciana ciakwa nĩ ireka homework ite gũthumbũka. Mbere-inĩ ndĩrahũthagĩra gatawa kanyitĩra mara nĩ kahorire, maguta nĩ rĩngĩ nĩ maitĩkire na gatawa kanyitĩra nĩ ũgwati harĩ afya ya ciana. Ngĩrĩha mahuti ma ng'ombe tondũ kĩna thitima, no thitima tondũ nĩ irokire rĩ nĩ tũgũthĩa kĩ? Tũrathiaga kũndũ kũnene mũno ta Kangarĩ, kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ kwa Broadline, no rĩu nĩ tũrakenerera tũkera Ngai nĩ wega tondũ nĩ cikinyĩte gũkũ gwitũ, ciana nĩ irakenerera, mũndũ enda gwĩkwo Broadline arekwo Broadline ũrĩa kwagĩrĩire. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũtambi wa thitima icagi-inĩ rwa Rerek, bamĩrĩ 228 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ cigwĩkĩrĩrwo thitima iria itambĩtio ceceni-inĩ igĩrĩ cia kwenderia macani hamwe na mathukuru, rĩrĩ magana ma bamĩrĩ ingĩ igunĩkĩte na mĩtambo ya solar. Muhote kumenyerera tuoka twamwĩkĩra thitima muhote kurora indo ici tarĩ indo cianyu, tondũ ũmũthĩ ũngĩkĩrwo thitima rũciũ ũcokio nduma-inĩ ĩtiũru. Hospitali sasa zitakuwa enhanced. Akorwo gũkũ mũtiekagwo surgery nĩ kwambĩrĩria gwĩkwo surgery nĩ ũndũ wa thitima, tiguo atumia rĩu gũtirĩ gũthiĩ maternity mũmũrĩkagĩrwo na tũtoci. Bamĩrĩ 14,695 nĩcio itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra cia thitima thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri, rũhonge rwa Rerek rũgĩtanywo kũnyitanĩra na ministry ya hinya kũrugũria tabarĩra ĩngĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa bamĩrĩ 600 itanyĩtwo kũgunĩka. Mount Kenya region nĩ kũrĩa mbeca ciganĩte bilioni 2 na milioni 100, na county nĩ tũigĩte gĩtĩna kĩayo. For example Murang'a county kũrĩa tũrĩ thaa ici nĩ tũigĩte milioni 484. Nĩ njũĩ ta rĩu plan ĩrĩa twĩnayo ya mwaka ũyũ, project iria ndĩramenya nĩ ciroka, nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia matũra maingĩ mũno na thitima. Kĩanda kũrĩa Mũthithi he itũra rĩtagwo Gĩtitũ, na rĩo nĩ twambĩrĩirie, na he itũra rĩngĩ rĩtagwo Gĩthũngũri, nacio nĩ tũramenya nĩ tũgwĩkĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.